Githagathago thĩinĩ wa kamiti ya IEBC nĩ gĩthiĩte na mbere kwĩyumĩria thutha wa Muikariri wa kamiti ĩno Wafula Chebukati gubuta wira Ezra Chiloba ũrĩa nĩ CEO wa kamiti ĩno na ũrĩa ũtakoretwo wabici-inĩ kwa ihinda iraya. Akiuga ndakoretwo na wuigiririki wira-ini wake na oho nĩ akoretwo akĩagarara mawatho ma kamiti ĩno. Ndumiriri ya Chebukati akiuga kwa ihinda iraya makoretwo makĩũria Chiloba kinye mbere ya kamiti ĩno gũcokia ciũria ngũrani ciĩgiĩ na ũhũthĩri wa mbeca thĩinĩ wa ithurano cia mwaka mũhĩtũku no we ndakoretwo agĩathĩkĩra rĩtana rĩao. Ndumiriri ĩno ĩgĩthiĩ na mbere kuga kwagarara mawatho ngũrani kamiti-inĩ ĩno na ho kwaga kũrutithia wĩra matua marĩa makinyanĩrio mĩcemanio-inĩ ya kamiti ĩno nĩ itũmi ingĩ itũmĩte Chiloba abutwo. No mwena-inĩ wake Chiloba niateteire akiuga maita marĩa nathwe kinye mbere ya kamiti ĩno akoretwo nja wa bũrũri kũrĩa aratwarithia na mbere mathomo make na oho ndangĩhota gwĩtetera kuona maratathi marĩa angĩhũthĩra ta wĩra marĩ wabici-inĩ yake kũrĩa atetĩkagĩrio kũingĩra kuma rĩrĩa arũgamirio wĩra na hatirĩ watho no ũmwe unĩte. Chiloba arũgamirio wĩra mbere ya gĩthurano gĩa gũcokerwo mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku nĩguo gũthondeka gacĩra kũrĩa ataria mathabu gwĩka ũthuthuria wao kamiti-inĩ ĩno. Ũũ nĩ thutha wa riboti kũhithũka ciĩgiĩ wagarari wa watho harĩ ũgũri wa indo ngũrani kamiti-inĩ ĩno ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie kũra kwa mbeca. Kuria thutha mutheria bekire cira igoti-inĩ rĩa mawĩra kĩregana na itua rĩa kũrũgamio wĩra na igoti rĩgĩtua itua acoke wĩra-inĩ wake. Itua rĩrĩa Chebukati atathikĩrĩirie na hau agĩcoka igoti-inĩ rĩngĩ kũrĩa Judge Stephen Radido agire kũrũgamia itua rĩrĩ rĩa kamiti ya IEBC akiuga ihoya rĩa Chiloba rĩtiakinyanĩirie ikĩro cia kĩwatho. Ngucanio gatagatĩ ga Chiloba na Chebukati ikoretwo ĩkĩyumĩrio theri-inĩ kũrĩa Chiloba nĩyumĩrie na kuga ũndũ ũyũ ũcũngagĩrĩrio nĩ wathani mũru wa Chebukati. No ndũgamano kamiti-inĩ ĩno yothe ti ng'eni mũingĩ-inĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũmĩra mawoni ngũrani gatagatĩ ka mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mirutire ya wĩra kamiti-inĩ ĩno kũrĩ na njatũkano ta ĩno.